Ndona atiriri chairman, tutire turarikia kugomania budget itu na tutire na ihinda ringi ria gucakaya. Umuthi neguo muthenya witu wa muico. Rucio ni kuhuruka, Tuesday tuthie mathiko. Ndeka mathabu macio ndaiga atiriri kanya gaka no ndikahuthire wega, na tondu no ngumenyete no turoya mucumariri handu handigie na mucumariri kaitangiambia naguo. Kaitangiambia naguo ito haria ngwambia na uria wothe ndireka no nginya urikwo guku ndona kaitangiambia hau mau mangi ninge njuke ndimabangite uguo. Na tondu ndora meguku andu aria meguku mokite ni undu wa kwenda Liz na family yao, na mokite nigetha matigirire ati mibango ya maundu mothe ni yathie wega. Ndamenya kanya kau no nyambe ndikahuthire na kwambia noguo mau mangi njuke ndimabangite baadaye. Uria kuna ni ndeciria wega guoko iguru hatiagite andu ta 200 metikira ciangi 50 ri matinaigua. Thank you. Uguo niguo ndona wega twike ni undu wa maundu matiganite na kiugo kiria twahunjirio ri ona wona ngika uru no nginya uge ni ndeka wega tondu kiugo giiga atiriri etiguo tutigacuhorane igu no winite rwimbo ruu kiugo kiiga no nginya tuhumbirane. Uguo na ndeka uru no nginya uhumbire uge ni ndeka atia uge ni ndeka wega. No uguo niguo guguthie. Aingi aitu andu aria othe meguku ndenda kwamba kumwarira kamuthingi kangi keho. Andu aingi aria meguku nitukaga mucemanio wa macakaya na ru hakuhi ithuothe ndaiga hakuhi ithuothe nituheanite mucumari. Nayo niyo ma nituheanite mucumari. No umuthi tukwenda atiriri iguru wa mucumari ucio ri twike o kaundu to tutire na ihinda ringi ria gwika macaka nigetha maundu mothe na budget ya chairman witu tumikomanirie wega tumikinyanirie wega umuthi na maundu mothe nigetha mathie wega. Uguo ingiuga atiriri atungatiri ndinao marugamiri aca kendige kwambia na atungatiri kenyambie na investors umuthi mekuruga mothe nginya mugathe ona ukono wa family ni twamuikirie mwana wa family ona kenia kurugama moke haha ndi okiria mundu ari ongerera no ucio wi hau thutha ni ciro ruwa botiga ndega investors yothe ri ru rugamai haha maina oyangira ini ukai haha othe kahura ni njui ni uheanite no uheanite biu ukahaha masi ukai haha na tugwika kaundu kana ihenya ti undu ukiritie ndagika nginya mugathe wa family ne ucio ru no njui wa family aiga kandu wa family mararuta ndagitari investors yothe nduke haha saboni investors othe na ndiracoka itanakinya haria tungatiri gucoka haria heshimiwa. Uguo muheshimiwa Kamau laini yaku no irorete gucoka leke mabe moke othe aingi muno haha na Liz ni muira wa horo ucio ni mokite na gitio kia ndama na ni wega tuhurire ona ndama ruhiru wega tumurire iruhiru wega ni anyitireire muci uyu na nikio turamutwire wa family njeru au jidanoka haya niki gigutuma mundu eri niki jeri urenda kwiriganirwo uguo Ngai agutwarite handu aiko mwathani aginyetie haha investors moka metu uguo nege ndiraruga gukira nduthi ni gukena andu amurona me haha makoretwo na ithuĩ mĩcemanio tukorwo twĩ nayo haha nayo urona gutire mundu taheanite kindu giake. Uguo muthe ni kuongerera rweke nyambe ndi mwina na beto kuhuthira woi nio murahuthira muthe ndikwenda tuhuthire na mbere tuhuthagira ndikwenda tuhuthire na mbeo tondu nginya tureshera witu ndari hakuhi umuthe turahuthira na mbegi nigetha riri maundu ma muthe tumathondeke muthe nigetha kiria tukuona igathi gwika maundu muthenya wa rucio. 0719 uria ruo kuruta na thimu 0719 79 38 81 ndigiriganirwo ni rwimbo rwa Bishop ni etirie rwimbo rwa Netha. Oguo muririkane no twaina rwimbo ru oro riu
no reke nyambiririe uguo 0719 79 38 81 0719 793 881 aiko hena uria wina kashi no arehage uria utari na kashi uria wina waikia na thimu andehere thimu uria wina kashi no arehage ciana cia Ngai uria ngumwira nema na neyo nema ati andu aya othe gutiri mutahenete kindu giake aya othe ni marutite umuthi no kiria mekuongerera nigetha tukinyanirie budget yitu. Our brother goka haha Brandon negwenda riu unyite karamu gaku o ni unyitite na thimu ndakwira undu ugathi henya i riu hande na mundu gwitwo Kimtech aya uguo no ko na Rakeli na ni atuhe 10,000 no anyita M-Pesa ni undu umwe Rakeli ndugukiuga ati ni sawa mwanengera mugagikara thi asa mundu ndakathie guthie handu na mutikanthi kunegenia masi na kaide muhe na bale sorry ikara okay dola 0719 kabanga ikara ngicokeraga namba 79 38 81 0719 793 881 agu ni hega uria tanamenyita anjuria ringi no ngumwira o nake tumwitaga mutungatiri Jane mumenya ni atwendagiria migunda na twina igongona riake mweri 16 wa kanana. Thank you shiringi 5,000 Jane wa mumenya Brandon okay unaweka masi o tuturite nake o muthenya ni atuongera 2,000 ni ngugwita ha nigetha utwenderie insurance uria wikirite agoka chairman Saimo Watelin nake ni atuongerera 2,000 koretwo haha uyu nake tagwo Martin wa Magitiles akoretwo haha o muthenya ni atuongerera 3,000 mukahura karuhi aria marahura ugathie kiria uyu nake ni Maina wa Young Line akoretwo guku nake ni atuongerera 4,000 thank you Brandon tondo no githi ihenya no andika Maina eni na tondu thimu ya mugatha ni irathie live ni egutuongerera 20,000 one uguo o nake ni kahura twae nake haha muire kinya reke njoe geci cia Saboni o nake ni Saboni micemanio yothe tiga na umwatirire na ni muthenya uria kwaurire akoretwo na ithui ninge ni atuongerera 10,000 kamuringena karuhi kega haya o nake ni Wangari wa Muthuma kana ndagitari Wangari wa Muthuma ni egutuongerera 5,000 reke thimu igie mwaki hau Brandon ungira twanani atigekete o nake tagwo Waithira Jane ni atuongerera 5,000 thank you muno Sera o nake ni kahura koretwo hamwe na ithui na ni atuongerera 5,000 asanti o nake tagwo Grace wa Samira Mobiles akoretwo hamwe na ithui arongerera ici ni igiri naenda kuonga ithatu urenda wazima mani othe ni marugame moke haha kama wa migwi no ukage mbere ugithenegi handu ha heshimiwa muira magikinye horai kama wa migwi ruhuru wega o riu twahunjirio ciana cia Ngai riu ninge ni mwamia githomo ndaigatiriri tuhurire muheshimiwa kama wa migwi ruhuru wega one oguo bogeithanie muira heshimiwa mokage asante sana mwena wa kigongona bishop rethe meguku na atungatiri na reverend na high table na andu mokite kumiriria Liz muthenya wa umuthi. God is good and all the time
sana nirabi shakwa kurehe kuri family ya Liz ndemere Ngai amomiririe na Ngai amagirie maithori na Ngai amahe hinya na Ngai ni agutuma Liz ona mamu wanyu ahurukite Ngai ni agutwarithia na ni agukinya kuria Ngai endete tondu mubango wake wi moko-ini mubango-ini waku wi moko-ini ma Ngai ndukamake Ngai ni agukwe hinya jokerie Ndama ngatho ni undu wa kunyitirira Liz ni Liz ndamumenyire through Ndama ni thengio muno ni undu wa kunyitirira Liz na Liz ni thengio ni gutuika PA royo kwi your boss ko Ngai akurathime na gwike maundu mega andu othe meguku mandikitwo wira ni bosses ciao. It's good to be loyal to your bosses. Ria mundu atuika loyal kuri boss yake ni amunyitagirira na hende ya maithori ni oka kumugiria ni etiga ni Ndama ndingiukire tondu watumire menye Liz ko Ngai amurathime na Ngai amwike maundu mega ni ndire muteti ni ndi PA ona ni ota Liz wa fourth president na ndikiri loyal na Beni ni oyoguo. I'm very loyal to the fourth president ko Ngai amurathime na Ngai amwike maundu mega na wacokire riu waragia orotake riu tuiguaga waragia tukaigua tari yo yararia na riu rorai haha chairman ni aratuhete indo ciake ningĩ ũmũthĩ ni atuongera 10,000 mũringĩre irohero wega o nake ni kijana msafi